Vaccine iria tũrĩ nacio kana iria tũrenda kũgũra Kenya, hena vaccine mũthemba ũmwe ũrĩa ithuĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na thirikari ya rũraya gũ test. Vaccine ĩyo nĩyo ĩtagwo AstraZeneca. Na vaccine icio nĩcio tũreciria nĩ igũkorwo ikinyĩte gũkũ mweri wa February. Na nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, twanaria ũhoro maingĩ maingĩ mũno na thikũ nyingĩ mũno ũhoro wa vaccine. Ti vaccine ciothe ingĩruta wĩra kũndũ guothe kũrĩ andũ othe. Twambe tũnyite hau. Na ti vaccine itihanaine, vaccine nĩ tofauti. For example, harĩ na vaccine ĩtagwo Pfizer. Pfizer rĩ, kũmĩiga ĩigagwo, ndĩngũmĩiga fridge ya kawaida, no mũhaka ũmĩige fridge ĩrĩ na minus 70 degrees. Yani no ngwĩre atĩ ndũrĩ wakuhĩrĩria hau. Minus 70. Minus 70. Fridge ya kawaida rĩrĩa ĩrĩ hehu mũno rĩ, ĩkoragwo minus 6. Rĩu koguo no imagine nĩ handũ ndĩrauga hauga atĩa. Rĩu vaccine ta icio rĩ, no wone tũtiragũra nyingĩ tondũ ona gwa gũciga tũtirĩ nakuo. Vaccine iria tũragũra rĩ, nĩ vaccine ĩgwĩtwo AstraZeneca. Na problem ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩ atĩrĩrĩ, athũngũ kũrĩa rũraya rĩ, tondũ no o mathondekaga vaccines ici, nĩ kwamba kwĩigania, ĩ makagũra irĩ nyingĩ mũno. Rĩu ona kĩndũ kĩrĩa kĩratũteithirie nĩ atĩ India nĩo marambĩrĩirie gũthondeka vaccine ĩyo, na India nĩ ĩkoragwo na capacity nene mũno, na andũ a India matirarwara mũno ta America na kũrĩa kũngĩ. Koguo no mahote kwendia vaccine imwe ona magĩthiaga na mbere bũrũri wao. Koguo ithuĩ tũrĩ ta tũragũra tũrĩ Africa tũrĩ hamwe, Kenya nĩ ĩragũra ĩrĩ iki, no ningĩ tũragũra vaccine icio ciothe tũrĩ ta African continent. CDC, andũ aya magwĩtwo CDC, Center for Disease Control, makoragwo Addis Ababa, nĩo mara coordinate maũndũ macio mothe ma kũgũra. No na ithuĩ tũrĩ bũrũri rĩ, ithuĩ nĩ twetenganĩte hanini tondũ nĩ tũragũra nao no no tũragũra citũ na nĩ tũwondete citũ iria twetereire ikinye gũkũ hihi mũico wa mweri ũyũ, mũico wa February, nĩgetha gũgĩkinye mweri wa March andũ arĩa makwenda kũheo vaccine twambĩrĩrie kũmahe.